to have a relationship with our Lord and Savior. Ni hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene Evans Gicheru kanitha-inĩ wa ACK St Francis Karen, kũrĩa atongoria matiganĩte megwĩkinyĩtie kũnyitanĩra na bamĩrĩ yake. Bamĩrĩ ya Gicheru ĩkũmũririkana ta mũndũ ũrarĩ mwendi thayũ na ũranyitĩrĩire bamĩrĩ yake na njĩra nene. J.E., you gave me and your family the best in life. You have left a legacy that I will forever cherish. We knew that your wishes for us was that we would search beyond our differences, love each other, and stand in solidarity as a caring family unit. Perhaps that is why you left us on the day that you knew for sure we'll all be together. Perhaps that is why you finally let go. We thank the good Lord for the time He blessed us with your presence in our lives. Your actions were full of kindness, a generous heart, and an active mind, anxious to please and easy to confide in. Mũcirithania mũnene David Maraga augĩte Gicheru gũtũũra aririkanĩtwo nĩ mogarũrũku marĩa arehire rũhonge-inĩ rwa magoti, nake mũnene wa watho Kĩhara Kariuki na ũrĩa warĩ mũnene wa watho nĩwe Senator Amos Wako maugĩte bũrũri nĩ ũrĩtwo nĩ njamba. Gicheru slept with his name in the book of life. I want to urge you, and all of us for that matter, to hold firmly to the faith that we have if we want to meet our loved ones when He comes the second time. It is our prayer that the Almighty God will rest the soul of Chief Justice Evans Gicheru in everlasting peace. And during my tenure as Attorney General alone, I served with 6 Chief Justices and was able to observe them at close quarters. I can therefore say, without any fear of contradiction, that Chief Justice Gicheru was one of the best Chief Justices that this country has ever had. Gicheru ambĩrĩirie wĩra wa mũcirithania mũnene mwaka-inĩ wa 2003 thutha wa kwamũrwo nĩ President Mwai wa Kibaki, ũtungata ũrĩa atwarithirie na mbere nginyanagia mwaka wa 2011 na gũtigĩra mwaro mũcirithania Willy Mutunga. Gicheru akoretwo agĩtungatĩra mũingĩ kwa ihinda iraya, rũgendo rwake rwa ũcirithania igoti-inĩ inene rũkĩambĩrĩria mwaka-inĩ wa 1982 thutha wa gũkorwo akĩruta wĩra wabici-inĩ ya President na wabici ya mũnene wa watho ta wakiri wa thirikari. Thutha wa igongona rĩa mathiko gũthira, Gicheru ahurũkirio igongona-inĩ rĩrĩa rĩkinyirio tu nĩ bamĩrĩ yake na arata hakuhĩ. Ngiribotera Kameme TV, rĩtũroko nĩ Wanjiru Aforo.